Namba nene ya aciari nĩyo ĩreyumĩririe hĩndĩ ya ũheani wa basarĩ wadi-inĩ ya Theta kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa aciari 480 maracũngĩrĩirio kũgayana ciringi mirioni 1.2. Kũringana na aciari aya, harĩ bata kĩgĩna gĩkĩ kuongererwo nĩguo kũguna arutwo makĩria kũrĩa kũrĩ na ũingĩ wa andũ. Tũrabatara thirikari ĩrĩa ĩraingĩra itĩ-inĩ ĩcirie mũno ũhoro wa andũ a Theta, nĩ tondũ Theta kwĩna andũ aingĩ mũno na mbeca iria ikinyaga thĩinĩ wa ofici ĩyo kũringana na ũrĩa tũtaragĩrio nĩ mbeca nini. Andũ maigananio othe hamwe nigetha mbeca ciatua kũgaywo handũ ha kũgaywo na ward kana constituency ikagaywo na andũ nigetha o mũndũ akagĩa na share yake. Ũrĩa kũingĩra oe itĩ atuĩke wa gũthiĩ gũtũtetera na nigetha mbeca ici cigane ciana citũ, nĩ tondũ mbeca ici no nini na population nĩ nene. Aciari aya nĩ monanĩtie kwa kũiganĩra na kĩgĩna kĩrĩa maragayanire harĩ o mwana, kuna ingĩ maragaĩirwo gatagatĩ ga ciringi 1,500 na 5,000, rĩu makiuga mũigana ũyũ nĩ mũnini mũno ũkĩringithanio na bithi ĩrĩa ĩrarĩhio mathukuru-inĩ. Nĩ mũĩ Juja nĩ ĩmwe ya constituency ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Kenya, tũngĩhoya thirikari ĩtĩkĩre kuongerera mbeca icio nigetha tũrĩa tũigua na gũkũ North Eastern mwana nĩ arĩhagĩrwo nginya agathomithio mũrĩmo, ona kuo gũkũ narĩ cikĩongerereke tondũ twĩna population nene na mbeca nini. Nĩ ndahota kwamũkĩra ciringi 3,000 iria itaiganĩte kwa ihinda rĩrĩ, no nĩ ndĩracokia ngatho nĩ tondũ 3,000 no cianginyũkithia ikinya rĩngĩ nĩ tondũ ndiuma nacio. Korwo andũ aitũ arĩa mararĩha revenue no mahote gũkorwo magĩtĩkĩra kũrĩha revenue, mbeca citũ cikorwo ikĩongereka kana budget itũ ĩthiĩ igũrũ, tũngĩenda gũkorwo tũkĩheana double ya mbeca icio. Amwe ya aciari aya arĩa marĩ na makĩria ya mwana ũmwe thukuru-inĩ magatarĩria moritũ marĩa makoretwo makĩgerera gwakinya nĩ kũrĩha bithi. Na niĩ ndĩ na ciana 2 kũrĩa Kijabi Boys na nĩ ndahota kuona ciringi 3,000. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa wadi ĩno Kuria wa Karema nĩ atarĩrie kĩgirĩko kĩrĩa aciari makoretwo nakĩo ihinda-inĩ rĩrĩ makĩria rĩrĩ maumĩte mĩnyamarĩko-inĩ ya mũrimũ wa COVID-19. Kuna watoto wengi sana wako na shida mingi, wengine wanajaribu kulia hawana pesa hata kidogo, wengine unapata mtoto wako na balance mpaka ya 50,000, wengine wako na 40,000. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.